Kwamukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Television ya Kameme TV ni muthenya onge muthenya wa gatano wa kiumia giki na ngehoka wina kiumia kiega na ni hingo rakiinikiriria na njira iria yagiriire na ihinda ria tabarira ya Ndurumeni Matuuraini na ha niho tukoragwo tukihungura matura matiganite tugakumenyithia uria county citiganite cirathie na mbere na kwigariura na no uturumirire kwitukira njira citu cia kwaraniria wambiriirie na Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gishimu Joseph. Tukiambiriria eleta njira ya guteithia arutwo na aria maraingira thiini wa thukuru cia kothi cia moko maabitha a githomo gia kothi cia moko kuma ministry-ini ya githomo matafanetie kigomano na arutwo a thukuru wa ICI wa Nyandarua mukure mwena wa Old Jororok na maabitha aya maugite ati mutaratara mweru wa githomo gia kothi cia moko ukoretwo ugitwikania kana ugitukania arutwo na nikio matacoketi kinya riria guthomithia na kuhigia arutwo ndeto yigie mutaratara uyu na nigetha makegu na muturire-ini. Francis Wawira na mwariki witu mwena ucio tuthie mwako mwaginya kure kaunti-ini ya Nyandarua. Wawira geithika tumenyithie ciegie githomo gia kothi cia moko. Gishimu ndirakwamukira wega imoko kuma guku thukuru-ini wa moko wa Nyandarua ugu wagikorwo gitariria maabitha kuma honge itiganite makirikitie gukorwo magikinya guku nigetha makorwo magithomithia arutwo agu aria mari githiini guku na nginyagia secondary nigetha mahote gucagura kothi na njira iria yagiriire na ningi nigetha gutigirira ati mubango uyu wa CBET ni wagikorwo gikinyanirio na njira iria yagiriire ni gutigirira ati arutwo ni megukorwo makimenya niki magirite guku thiini wa thukuru uyu wa Nyandarua Polytechnic. Tugukorwo tukiambiriria na tuanze kwa majina alafu tuambie sherehe ya leo ama hafla ya leo inahusu nini na nini. Asante sana. Kwa majina naitwa Agri Ndombi kutoka Colleges and Institutes Canada, ambayo ni shirika la kutoka Canada ambalo limefadhiliwa na Mastercard Foundation. Kwa hivyo tuko hapa kwa chini ya mradi ambao unaitwa Young Africa Works. Kumbuka kuna jina Works. Sasa tuko hapa kwa sababu ya kazi na tunajua huwezi fanya kazi bila ujuzi. So tuko hapa kwa sababu ya kuhimiza wanafunzi na wale community around us kwamba ujuzi ama skills is very important. Na tunajua kwamba serikali imeleta mradi ambao unaitwa TVET ambao unalenga wanafunzi ambao wenye wametoka high school. So tuko hapa kupromote CBET ambayo ni competency based education and training kama shirika la kusaidia Kenya national ecosystem in terms of TVET, so that national polytechnics ziwe za point of choice kwa wanafunzi kwamba you can go there na uweze kupata ujuzi na uweze kufanya kazi. Sababu tuko hapa kuhimiza wanafunzi kwamba TVET is the choice. Thank you very much. Labda tunaweza anza kwa wewe mwalimu alafu uweze kutuelezea masomo yako vipi hapa katika Nyandarua Polytechnic. Asante sana. Kwa jina naitwa Felix Mungatu. Mimi ndio mwalimu mkuu katika chuo hiki cha Nyandarua National Polytechnic. Na wacha kwanza nishukuru serikali kupitia State Department of TVET kwa to identify so that we could partner with the SIECAN to offer CPET programs. Specifically with the SIECAN, we are offering programs in agriculture. But nia ya mkutano wa leo ama ili kongamano la wanarika ni ya kuwahimiza ama kuwaelezea wajue ni course gani ambazo TVET institutions tuna offer na hasa Nyandarua National Polytechnics. Na niseme kwamba hapa Nyandarua National Polytechnics tuko na course mbalimbali. Tuko na courses katika department ya mechanical engineering ambapo tuko na mambo ya welding, tuko na mambo ya ufundi wa gari. Upande wa building and civil engineering tuko na kozi nyingi za mjengo, tuko na kozi za ICT na za biashara pia. Hivyo yangu leo ni kuwauliza wanarika wa Nyandarua County and beyond. Tafadhali mmekaribishwa Nyandarua National Polytechnic. Tuko hapa leo na kesho na tuko na other stakeholders. Tuko na KUPS ama ile shirika linadhibiti wanafunzi kwa colleges. Tuko na HELB, tuko na other ministry agencies. Na nia ya hii mkutano ni ili these agencies waweze
kutangamana na wanarika wetu, both those who are in high schools na wale wako nyumbani bado wenye hawajajoin institutions, ndio waweze kuelezewa ni namna gani watajiunga na hizi shule ili waweze kujipatia ujuzi ambao utawawezesha kupata kazi siku zijazo. Asante wacha tuongee na waziri. Waziri Muiru no ukorwo gitutaria ni thirikari ya kaunti uria mugukorwo mugiteithiriria arutwo aria marikinyaga guku thiini wa thukuru ici. Thengio muno, njitagwo Ndung'u wa Muiru, ndutaga wira thirikari ya kaunti ya gavana witu Dr. Kiari Badiri wabici ya githomo. Umuthi ni muthenya munene muno guku Nyandarua Institute of Nyandarua Polytechnic, tondu arutwo ni maroka kumenyithio na gutaririo makahota kugaidwo mamenye kothi iria mangika, na ithuĩ to ni tunyitanagira na pori na national government ni tukoragwo na program ya bursary, ni tuhota na ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũracihuria nĩguo aria kothi iria mekuona na ithuĩ tukanyitirira hanini mwena wa finances. Na undu uria ungi ni turiona ithuĩ na colleges citu na through their partnership ni tuhotete gukorwo tukiimprove kothi citu iria iraheanwo cia moko, tondu youth itu ino niyo future. Ukiuma cukuru ukathie wiyandikite. Ngatho muno ni wagikorwo githikiriria ndeto eyo ni undu wa mahinda rekenya bejo kimwaro kurwe mwena wa studio gicimo ni wagikeigwa guku githomo ni kinyitite makiria moroto-ini wa gutigerera ati gutire murutwo guka thiini wa thukuru wa Nyandarua Polytechnic age kuma na kothi yake njega makiria kumuteithia muturire-ini wake. Joki mwaro kurwe mwena wa studio kuma guku All Jororok thiini wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangie wa wira kurwe mwena wa studio. Haya, thegio wa wira kuma kuria mwena wa Orjororok kaunti-ini ya Nyandarua ni undu wa ripoti iyo. Tugithii na mbere hari njira ya gwetha kihonia gia gutura na ni hari haro ya na tharikira cia wici wa mahiu gatagati-ini ga kaunti ya Laikipia, Isiolo na Samburu. Riu atongoria ni makoretwo magicemania thiini wa kaunti ici kwaraniria. Umuthi mucemanio uyu utanyitwo kurikirira mwena wa Narasha guku ni muhaka-ini wa Isiolo na Laikipia, na haria njuragano cihanikaga muno cia wici wa mahiu. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Laikipia ni Paul Mwaniki na ari na ndeto ino makiria. Paul Mwaniki, geithika tumenyithie ciegie ugitiri na thayo mwena ucio. Kaunti ya Laikipia ni Laikipia ya rugongo kumanaga na haro iria cikoretwo kuo cia wici wa mahiu. Tukithikana ati ni kaunti ithatu, kaunti ya Laikipia, kaunti ya Isiolo na kaunti ya Samburu, kuria muthenya wa iyo gwakorirwo gugikwo mucemanio wa mbere mwena wa Kipsing, iyo ni kaunti ya Isiolo, na muthenya wa ira kurakorwo gugikwo mucemanio mwena wa West Gate kuria ni mwena wa kaunti ya Samburu na wa Narasha muhaka-ini wa kaunti ya Laikipia na Isiolo. Na ngitariria mwiroreri wa Kameme undu wigimainie na haria turi kahinda-ini gaka ni handu miaka iri mithiru hakorirwo na riatia mamut, na tugo tukinyitanira na athuri aria makoretwo mahari-ini wa mbere hari kugacirithia thayo iko vipi. Tuanze kwa jina lako. Asante sana, mimi naitwa Steven Kisio, mimi natoka Aya tugacoga muhera hau ni undu wa mitambo gukorwo etegututwarithia wega kuma kuria mwena wa Laikipia uhoro wigie njuragano cia mihaka ya kaunti icio ithatu ni kaunti ya Laikipia, Isiolo, Rondomwe na Samburu. Njuragano iria ciumaganaga na njira nene no uhoro wigie wici wa mahiu, atongoria magikienda gukorwo makinyitana na kurehe urumwe thiini wa kaunti icio.
Aya tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria mweri wa 10 ni mweri wa guthomithia muingi maundu megie murimu wa kansa ya nyondo na thirikari ya kaunti ya Naikuru nyitaniri na ministry ya ugima wa mwiri ni matafanitie motungata ma guthima a Kenya murimu wa kansa ngurani na iria ni hamwe na kansa ya njira ya uciari nyondo orondo mwe na muthiori kuri arume na hatire marihio mothe a Kenya megukorwo makirihio. Wanjari wa Kariuki ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru na gutanya twina ke nigetha tumenyithie ndeto ino makiria. Wanjari geitheka tumenyithie ciegie murimu uyu. Thekio kuria wagicimo noguo waikoro kiuga tukire thibitari-ini wa Nakuru PGH kuria muthenya wa umuthe andu marathi na mbere na ukorwo magithomithio maundu megemainie na murimu wa kansa ya nyondo na hihi thiini wa thibitari to murimu wa kansa ya nyondo ikoragwo githurimwo hihi kwine na kansa nyingi kansa ta njira cia uciari oro hamwe na kansa ya muthiori iria gikoragwo ikigumira arume na turio kioi kuria na murori wa Kameme TV county ya Nakuru ni mwe ya county iria gikoragwo ciri na arwaru aige a mirimu ya kansa no munyakorio kiriho ni ati thiini wa thibitari wa Nakuru PGH gukire na center ya kansa iria gikoragwo igithaitira makiria ma county ithano thiini wa gitaru kia Rift Valley hihi thiini wa murimu hihi tagute kahinda reke ngoro nginyitanira na mwandiki thiini wa county ya Nakuru hihi magitwire muthi matanyite gukorwo magikatia muthenya wa muthi na hihi ni arwaru aigana makoragwo makigira thiini wa cancer center no ya Nakuru guhereria kidogo kwa jana ritwa ria kuna hiyo kijira muthenya wa muthi mutanyite gukorwo magikatia thiini wa igogona ria muthi. Thegio kwa marito jitagwo Mwangi wa Mora ni county secretary ka mwandiki munene wa Naikuru njugi ati umuthi turakungwira muthenya wa cancer awareness month andu mamenye horo wa murimu wa cancer ya nyondo niguo moke screening mathibitari maitu njugi ati cancer no affectaga athuri na atumia no ni cancer ya muno common kuri atumia tondu cancer iria affectaga atumia ni cervical na breast cancer. Tuge muthenya wa umuthi na mweri uyu ni turenda andu aingi mathimwo niguo aria mena cancer mahote kumenyeka na hindi ya marathimwo ni mathomithagio uria mangikaga self examination niguo mundu emuci akahota kwirora niguo ukahota ku detect murimu ungi anjigu guka mwiri-ini waku tene. Kwento kwira andu aria othe mena Ikuru mathie mathibitari maitu ma level 4 kwina thibitari Molo Thubukia na Ivasha sub county ciothe niguo mahote guthimwo na Naikuru ni maneonekete murimu uyu iguru muno na ni njuge ati Naikuru county ona murimu wake onekana tutikire na thina wa guthondeka tondu Naikuru mithondeke yothe ya cancer niturahota guthondeka. Cancer yonekana ya nyondo ithondekagwo either through guthinjwo niko kindu gitagwo chemotherapy na kindu gitagwo radiotherapy na njuge Naikuru twina uhoti wa guthondeka murimu uyu na njira icio ciothe. Njuge undu ungi ni ati Naikuru twithondekaga tondu noyo ina facility no South Rift ni tuhudumiaga nginya arwaru aria me region ino kuma Nyahururu mwena ucio wa Laikipia nginya mwena wa Kericho. Kwani tukwira andu othe aria mekuo mathie mathibitari na aria makuoneka ni tukuhota kumathondeka. Undu wa keri ngwa ni ngwira andu aitu moe kandi NHIF tondu rimwe mathondeka ma cancer yoneka ni korwo ina goro hanini niguo tuhote guteithania thirikari na NHIF niguo andu aitu matikaone thina muingi muno. Undu wangi nguga ni ati twina program ya community health promoters aria marariho ni thirikari ya county na national government na ungikorwo uraigwa ina kaundu nyondo-ini na nduramenya kuri uguthie thio mori kiuria ndangiguthondeka no ni akahota gukurifa ni akahota gukwira thibitari iria uguthie no na thibitari citu iria nini ta dispensaries na health center ona cio no uthie ukore ndagitari itu kuu ni makahota gwika basic examination makwire thibitari iria ungithi guteithio. Koguo uguo niguo tureka wiki mweri uyu wothe gu sensitize andu kumathima na yamonekana kumathondeka. Facility no ya cancer center thiini wa gitaru giki thiini wa thibitari wa Nakuru PGH ukoragwo gitungatira arwaru igana atia cancer o muthenya. Thibitari no ni arwaru monekaga o muthenya ni maikaga magicenjagia tondu rimwe ni arwaru ni matuma kuma county ciothe county nyanya. Koguo depending na uria referral erekwo na baiso ni kara igicenjagia koguo ti fige gikorwo static ni fige ikara igicenjagia no capacity winayo tondu njugeta radiotherapy center no to operate at 50% capacity. Koguo hatire na challenge ati numbers ni kuongerereka ati turemo kumathondeka koguo ni moke ntuhota kumathondeka. Kuria wagicimo ni ukuhe kahinda ngoro ngiaraniria no umwe wa aria maikoretwo makihona murimu uyu wa cancer ihia ikorwo gitura thabari yake koretwo ihana ate na nginyagia thaa ici uguo ni aretira gukorwo ndari na murimu uyu wa cancer iyo baba itu kwa jena ritwa riaku na unjire urari na cancer ya mko na hihi ri thabari yaku gukorwo ukirigitwo ikorwo ihana ate anjirina ritwa haritwa ni ndungu wa Chege gwitu ni guku Naikuru no mwana wa Mau ni ndarwarire nyondo 2018 na ngithia medication ndoka guko ya approve ni murimu ucio ndietigirire
ngithii ngiko kemo na kaba pse kanyama karia karuta ndarutitwo ngicoka ngiguka ngiko kemo inya ngithii operation ikirutwo gicoka ningi kemo inginya kuma hau twika ni gutreatwo guthi gucinwo itanathi gucinwo niguo kaumirire murimo wa corona koguo ndagitari akwa makinjira ndigathie makindiritira guku na makihe dawa na nginya riu ni ndi fit na nijuka clinic after every some 3 months na gwira andu aitu mundu wothe ungigwa ina kauibo handu ndagetigire na Ikuru ina maundu maritu na mega muno na andu akuo ni andu ega ni andu akarimu kwaria maragia wega ni kuhota kuria ndagita ona naciurwo kuna akiurura ku ngimuria no egukwira wega otherwise ni njui thibitari no ni njega. Asante. Kuria wageshimo na murareri wa Kameme TV iyo ni njiremo ya gukwira ati ngona athuri ni maranyitwo ni murimo wa kansa ya nyondo ucio twaikorwo tukiaria nake haha ni arari murwaru wa kansa na arari na kansa ya nyondo koguo mugathi nambe na ukorwo makiro mweri uyu gugikungwiro kansa ya nyondo andu makorwo makiyumiria na njira nene ihi moke mathurimo kana makirorwo kana makiri na murimo wa kansa reke gucokeria mwaro kuria yakwa ni wajeri wa kuma county ya Nakuru. Thank you Wajeri kuma kuria county ya Nakuru uhoro wigie mirimo ya cancer tiganite na uria county yo irateithiriria muingi gukorwo magithimwo na kuheo rigitani utari na marihi. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amin ari mbere ya kamiti ya mwanya ya Senate na ria rathuthuria ikuo cia Shakahola na kuria makiria ma andu 300 makuire ni undu wa kwihinga na ngia ukuragwo. Kuona cira wa Shakahola no urathie na mbere, Amin ni ahoire andiki a mohoro makorwo makiuma cikaro-ini ici undu uria ukinderirwo ni muikariri giti wa kamiti no Danson Mungatana, muhunjia Ezekiel Odero wa New Life oro undu umwe na muthuthuria wa Mary Johansen Oduor nao ni matanyitwo gukorwo magikinyia thiini wa cikaro icio. The terms of reference given to us by the Senate ad hoc committee, and we try to confine ourselves to be within the realm of the TOR. Honorable Chair, you may appreciate that what we are investigating is a very, very sensitive matter. And we have resolved to share with the Senate ad hoc committee whatever information that we are able to gather in the course of our investigations, so that we're able to add value to the proceedings of this Honorable Senate ad hoc committee. In so doing, Honorable Chair, we are cognizant of the fact that the information that we are going to share with the committee are likely to be used in judicial proceedings. And if the same is divulged to the members of the public at this moment, it is likely to prejudice our investigations. I have nothing personal against the members of the press. They are my good friends. But I will wish and request that this Honorable Senate ad hoc committee accepts our request to have this matter conducted in camera in view of the sensitivity of what we are going to table before you. Thank you. So yes, thank you very much, DCI, for that application. Indeed, in some circumstances,
we are faced with this kind of application, not once, not twice. And I remember very much that the NIS was here also, and they made a similar application. And in exercise of the powers that are within the Senate committees, I want to direct that the proceedings will be held in camera. So please, every person who is in media, let's clear the room in the next 5 minutes so that we get started immediately. So we are not adjourning, we are just giving you time to clear. It is so ordered. Nĩ ũthuthuria ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na cira ũrĩa ũkĩrĩ igoti-inĩ wĩgemaine na ikuũ cia kũrĩa mwena wa Shakahora. Ngwĩhoka no tũratwarana nawe wega mũno makĩria harĩa hothe ũkĩrĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, no wega ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph, tũkorwo tũkĩaranĩria ũnjĩra wikendi yaku maũndũ makĩikarĩte atĩa. Tambe tũikĩrie oro hanini, ndĩracokereria. Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni nguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhutĩria ũrĩa icigo citiganĩte cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ndakũnyita ũgeni rĩngĩ. Arũgamĩrĩri anana a rũhonge rwa NHIF na arĩa berĩga kũrũgamio wĩra kumana na ungumania wa kĩgĩna kĩa rũhonge rũrũ rĩu marĩ mbere kana harĩ marĩhi ma thibitarĩ itiganĩte marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa ũici ũyũ wahanĩkire na ningĩ wĩigĩrĩrĩki wao harĩ wĩra ũrĩa marutaga. Ningĩ kamĩtĩ ĩno no ĩgũkorwo na gĩikaro na kanjũ ya kwandĩkithia na kũheana marũa ma kũramata thibitarĩ cia KMPDC. Tũthikĩrĩrie marĩa mekũhanĩkaga hau kabere. Had their dated 2nd February, requesting for support to equip MTRH Radiation Oncology with funding from NHIF attached. Then they've written MTRH board had approved the proposal to keep the facility with a loan/funding from your institution over and above the IAEA grant. Over and above the IEA grant. Yes. So it is a loan stroke funding. Yes. And you owe, and the NHIF owes MTRH some money. So what, at what stage did it be converted to be a loan? Chair, I have seen records which I will be able to produce where there's a proposal from MTRH itself, where they're even requesting, I think it's even the same letter. The last sentence, it says, we hope that the interest rate will be 3% per annum on a reducing balance so that we can pay off over a period of 10 years. Chair, let me say something. Yes. You know, I heard your qualifications. Yes. I know your position. You know you are coming here. Why didn't you come with everything? Because you are telling me there are some things you can add, and that letter is saying, that letter is starting with further to our communication, isn't it? Yes. Where is that communication? I've extracted what I could. I have 2 letters from where is MOH. the initial communication? That's what we're asking. We want this thing from the beginning. Okay. We can't start it from the end or the middle. All right. The first day somebody thought that we are going to look for money from NHIF to fund this radiology. That we want that. Then you follow that. Okay. You said you did your MBA, isn't it? Yes. Why don't you just do the things the way you did your degree? Chair, I request to be able to extract from records the letter dated 2nd February, because after that, the rest now we are want flowing. all the documents to be given to our secretariat. Okay. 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 Chair, I'm not satisfied. Yeah. You know, people who go and be calm and they do. We want. These are educated people. That is the decision not to come with everything is not because one forgot. One decided they don't want to give, and with the hope that nobody will ask further questions. Surely, you did a thesis for your master's degree. Yes, I did. Would you, if you did it like you brought us a report, would you have passed? Chair, I would like to apologize for that. However, we don't want apology. However, I'd like to just reassure that I did not leave documents on purpose. I brought everything I could extract from the records,
And those are the letters starting from 2017. Okay, but Chair, even then, even if she's going to give, let her guide us again from the very beginning in a sequence that we will follow. You see, you first of all start by reading us the letter from the ministry. Then there is this. And you know very well that if we were to follow this thing, we would start with the first one and sequence. Ms. Francisca Mansa. Yes, Chair. We will stop our interviewing at that level. We want you to go and prepare. We'll give you another date. Our secretariat will communicate to you when you can come prepared with all the information that is necessary. And we want you to, in your information, you should be able to provide us with even the bank accounts. Aya na ni horo okegie mbeca cia iria ciakiurire ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Thikũ ĩmwe tu mbere ya rũhonge rwa EPRA maheanĩte thogora mwerũ wa maguta rĩu aruti a wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui nĩ mahoete rĩu thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa maguta makiuga atĩ nĩ marahatĩrĩrĩka na njĩra nene thĩinĩ wa biacara ciao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ Wainaina wakĩarie akĩaranĩria na anyiti itemi aya thĩinĩ wa biacara ya ũkui. Wainaina, geithĩka tũmenyithie marĩa wĩ namo. No thikũ igĩrĩ rũhonge rũkĩmũrĩkaga mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA magĩgĩkorwo magĩkĩheana thogora mwerũ wa maguta ma betũrũ ũndũ na diesel na maguta ma tawa, na kũrĩ aikari kaunti ya Kĩrĩnyaga makĩria arĩa magĩkoragwo sector-inĩ ya ũkui magĩthiĩte na mbere na gũkĩruta mawoni magĩtiganĩte kuona atĩ kuma rĩrĩa maguta maya ma ikũrũ magĩkĩongererwo kana thogora wa ikũrũ ũkĩongererwo na gũkinya ciringi 212 biacara yao marakiuga ĩkoretwo ĩgĩcokete thĩ, matikĩrĩ na athii arĩa magĩkuaga hau kabere na kuona atĩ matigĩkoretwo makĩongererete fare kana marĩhi marĩa makĩrĩhagwo ngari, no athii matigĩkoretwo makĩrĩ aingĩ ũrĩa maragĩkorwo hau kabere. No reke tũgĩkĩranĩrie nao hihi magĩtwĩre mawoni mao na marĩa maragĩtanya thikũ ici igĩrĩ igĩtigarĩte EPRA magĩkorwo magĩkĩongerera mathogora kana gũkĩgũithia mathogora, maũndũ megũikara atĩa na rĩngĩ ihoya rĩao kũrĩ thirikari. Ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtwĩre kwa ihinda rĩrĩ kuma rĩrĩa thogora wa maguta wakorirwo ũkĩongererwo gũkinyĩria ciringi 212 biacara yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩa kana mĩhang'o ya ũkui ĩkoretwo ĩhana atĩa? Marĩtwa makwa rĩtwa Peter Kĩirũ muga nĩ karagũ Kĩrũgũya nĩ mwana business wa Kĩrũgũya wa matatũ, na nĩ tũramaka mũno nĩ thirikari ya twĩ nayo tondũ o mweri ũkĩthira maguta makongerwa na maguta thĩinĩ wa Kenya nĩ makontrol indo ciothe cia mĩrĩre yothe na nĩ makontrol nginya mĩrĩre na kuoya icaki-inĩ ongerwa maguta ma taa, ũke maguta ma petrol, ũke maguta ma diesel, indo ici cia igũrũ mũno nĩongererwo o mweri. Tari ongerera thĩinĩ wa mwena wa tũrĩ ũrĩa wa mathatũ iria tũrutaga wĩra nacio ngari cirũngamĩte kũrũnga maithiaga ngari ta 4 kana 5 gũkatuka na mbere ciathiaga ngari 40 na 50 no bodo zinarĩtio ĩrĩngĩragua president nĩ arore wana Kenya nĩ marabithĩnĩka mũno njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ana Kenya mena thĩna mũingĩ mũno, mena ng'arau mongerere maguta ngaci na ranga thĩtino na ngathi nayo nĩ nyongerere ithiĩ twĩ bandu boru mũno wana Kenya arore macinani atie kubeino ni andu acio make mamuthiũrũrũkĩirie bau makamwĩraga nĩ kwega president ti kwega tukubete miaka 5 tondu urorete itiĩrĩtie miaka 2 ucioke uthondeke maundu twakũreka nĩ twagũreka no miaka 5 umĩrie. Koguo ithiĩ twĩna ng'arau maguta ndũkongerere twĩna thĩna ũrĩa mũingĩ na nĩ tũramaka nĩ weũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũngĩhota kũruta wĩra ti we ũrutaga wĩra na nĩ ta wonone na andũ nĩ ta ũrora ũkona thirikari nĩ wekinyia ndũkauma bau ndithĩ tũbeanĩte gĩtĩ kĩu na nĩ kĩaraja. Haya, thank you tũkĩrĩ no gĩbabaitũ ũkĩambia na marĩtwa maku na hiyo gĩtwĩra ikaya rĩanyu kũrĩ thirikari hakĩrĩ ciĩgiĩ thogora ũyũ wa maguta. Harĩ tonjĩtagwa Simon Kĩng'ang'i ndutaga wĩra gũkĩrũgũya na nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno on the side of sector ya matatũ mũno nĩ ũndũ wa maguta. Nĩ ndĩngĩhoya president o harĩa arĩ na andũ ake tafadhali marũmbũiye wa Kenya na arabu nake president aheo chance ya kuruta wĩra wake ndagategerio tondũ nake wona athũkia a Kenya atapata kura tena na tuya nego turirikana o harĩa arĩ nĩ tũkũhoya atũririkane. Haya, thank you mũno tũkĩrĩ nao ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi rĩngĩ ihoya rĩanyu kũrĩ thirikari cikĩgiĩ thogora ũyũ wa maguta. Haya, nĩ wega niĩ nani njĩtagwa John Kariũki nyumĩte Ngariama mwena wa Kĩamũtũgũ na
kindu gia kina thina muno maguta makirio na goro no riu magite goro ngandamia cio irauma kibao aya kawa nako no gaturerirwa na tutirenda kwirirwa mbia riu no tuboe president mena munini wake Rigathi Gachagua mandire tu na kawa tu matigathine magitwirira magerie muno bara twibota kugia mbeca cia kawa muno na ngandamia icuthio muno na maundu acio na matuika ni macuthio muno makawa maundu monde mu Kenya ne okorwa ezaza tondu nginya biathara ni nduku nginya endia megundi thiini wa Kirugwea na endia nginya biathara ciao ni igwite thi riu no njurie president muna Rigathi wa Gachagua matu mucuthirie o kawa tu na ngandamia tondu mukebe wa mbembe ni mucuthirie murendia 200 ma kindu na ngandamia irauma kibao ndireciria ngandamia ibinya muno gutua na igikega na tucuthirie ngandamia na kawa no bena thina muno bau no bena kima no ndimuboyo oguma Rigathi wa Gachagua muno president aya tukirani no nuthu ndagika na ihenya iho rĩanyu kũrĩ thirikari cikĩgie thogora wa maguta kuongererwo kana gũgĩcoka thĩ. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra kana rĩngĩ wa Gĩcerũ na mũikari wa Kĩrugwea. Ũrĩa ndĩngĩboya thirikari mwena nĩ wĩgiĩ kuongerera maguta Kenya nĩ makaĩte mũno nĩ ũndũ wa wongereri wa maguta nginya economy ĩgatuĩka nĩ thiĩte thĩ mũno. Rĩu no twende thirikari ona ĩgũgĩtuĩkaga atĩ nĩ global issue hoya mbae nĩ mabũrũri mingi marakaya especially ugu kurarwa na kuria nĩ mekare nĩ mamenyo ũndũ mangĩka at least wakwa nĩ mbeca kuria mangĩetha cia gũ subside rising petroleum prices na nigetha Akenya mekare wega. Yes. Aya, thank you muno. Ucio ni woni wa aikari a kaunti ya Kirinyaga na makiri aria makiri sector-ini ya ukui maikiria thirikari gugikorwo ikiguithia thogora wa maguta niguo gugitigirira ati maundu marigiko magiikara wega na biacara no igugikorwo igithie na mbere na njira njega. Kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kia gucokerie moro mwena waku wa studio. Aya, tukiuma Kirinyaga nĩ ngatho wainaina tucoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa atumia a kĩama kĩa UDA marĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na kũrĩa magomanĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua no otanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria atumia aya thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩambĩte hema nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio ya Bomas gũtũmenyithia makĩria. Kimani, mwaro nĩ waku tũmenyithie nĩ marĩkũ maratanywo ũmũthĩ? Thank you muno kuria wa Gĩcumo na toguo wakorwo wagwetania atĩ tũrĩ cikaro-inĩ cia Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. No muthe gũkũ thĩinĩ wa cikaro ici cia Bomas kwĩna maũndũ merĩ manene maragĩthiĩ na mbere gũkũ. Wa mbere kwĩna kĩgomano kĩa arĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano no kĩragĩthiĩ na mbere na mĩcemanio yao ũmũthĩ, kana kamĩtĩ ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na mĩcemanio yayo ũmũthĩ makĩgeria gũthiĩ na mbere na kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte marĩa makĩrĩ metha-inĩ ya kamĩtĩ ĩyo ya ũiguano. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya nĩ magũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩguo makorwo magĩtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ makinya hana nĩ marĩkũ maiguanĩrwo, na no tũkĩonete hihi maũndũ mamwe ma marĩa rĩngĩ maragĩkoretwo mena ngũrani nene ya kĩũteti magathiĩ ũguo makĩiguanagĩrwo, na koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera nĩ atĩa maũndũ magũkorwo makĩhanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Gĩcumo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kĩama kĩa UDA, kĩgomano gĩa atumia a kĩama kĩa UDA, na mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria atongoria ya atumia kuma ituri citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ nĩngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũmbunge mwe ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa magĩkinyĩtie gũkũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua wa Njikwa Mũhia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV, na no nyende ũtũcorere mbica ya maũndũ ũrĩa mabangĩtwo mũthenya ũmũthĩ na nĩkĩĩ tũratanya thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ gĩa atumia. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Njuga twĩ gũkũ Bomas nĩ kĩgomano gĩa atumia na kana gĩtagwo Women Congress, na kĩgomano gĩkĩ mũno gĩũkĩte nĩgetha kĩheane mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgũkorwo kuo nĩ ũndũ wa ithurano iria twĩrĩgĩrĩire gũkorwo nacio mwaka ũyũ December, nĩ tondũ nĩ ithurano igũkorwo cia mwanya mũno.
tondu ni moe ciama ciana koroho kabere gugatika ni guguthurano na gugakorwo gutari na mitaratara kiama giki kuma ria githurano giathirire ni gikoretwo gigitwarithia mitaratara gikirorera ciama ta kuria China ciama ta kuria Tanzania iria cikiri na miri na niguo marenda gutua kiama giki makiria mutongoria witu wa bururi Mheshimiwa Ruto koguo muno marenda matariria atumia mitaratara iria gukorwo ho nigetha andu mathi macinani mahote ku register andu tondu mundu utari wa UDA ndegukorwo agithurana na mundu uteyandikithitie ndegukorwo agithurwo na ithurano ici gukorwo ikianjia o kuria polling center nginya guku rugongo. Alright, no ona maundu ma ithurano magithiaga na mbere njitikiria nguria kiuria giki hihi ni ihinda taria mwaka umwe kuma riria kiama kia UDA kiingirire wathani-ini ndiu kana muko na ihinda ria gukorwo mukirora ni atia atumia magunikite kugerera thirikari ino kuringithania na maundu maria meranirwo hindi ya campaign. Thengiu muno o ta gikaro kiria twiriga gukorwo na kio guku mutongoria wa bururi ni arutire riboti na agitwira kuma riria mwagithurire maya ni monjekete koguo no muthi ni tukwirigirira riboti iria gukorwo igikihutia maria makoretwo mekikite na atumia nao magunikite kiasi kiigana atia tariu ni tuyu horo wa hustler fund atumia ingi ona gutuika na arume no makoretwo makioya no makoretwo benefit uhoro wa housing affordable housing ni ciirigirirwo na cio gukorwo igiteithia andu aingi uhoro wa ngirigaca uhoro wa fataraitha na maundu mangi maingi koguo ona mitaratara ya thirikari ni twirigirire no wega ni tukuheo record teyo nigetha ona atumia aria makiumite macinani makorwo makimenya uria thirikari ikarite. Mheshimiwa haha turariria turi mita nini kuma haria kamite ya uiguano eri na umwe wa agenda iria cire thiini wa kamite yo ni horo wigie gukinyaniria watho wa maiganania uria wanagerio gukinyanirio kuria thiini wa bunge ritari mwe kana meri thiini wa kigomano ta kia muthenya wa muthe kana hihi ta kiama kia UDA uhoro wigie atumia na utongoria mukorwo mukiubangira ati niguo gutigirira ati kuri na uigananu ucio. Thengiu muno nie no njuge uhoro uyu ni ukoragwo kihana ta wi muritu muno no kuma haria nie ndina mawoni ndeciri ndukoragwo wi muritu no horo uyu ona gutuika kigomano giki no kiruta riboti ite ku preempt ndireciria wagiriire wega kugera gwi ciama o kiama kiagiriire kwirwo ndukarehe list itari na 2/3 tondu kwaria matiati gutikoragwo na atumia popular Matuuraini mothe bururi wa Kenya na koguo kiama kia UDA kingienda gukorwo na 2/3 ya andu aria kiarehire bunge no kihote tondu giguka Nyandarua gigeka zoning gigakora Wanjiku wa Muhia niwe most popular tondu na nigetha mathie githurano no tugithia tugikaga uguo gikamuhe certificate akorwo ni ODM twanona tari women rep wa Ngana aria angi makihe certificate ona guthii gucindana na icindano iria ingi cia kawaida koguo ndireciria hari kiama ni mitaratara kiama gikubatara gikire wega na hihi no tuthie o ikinya ringi mbere ta bunge na tuhitukie watho tuge mbeca ici cia maiheagwo reke kiama gikaheagwo mbeca nyingi kuringana na uria gitimizete watho riku nigetha tukiimplement gatiba uria kwagiriire na no ngukienda kuga aikari othe neroreria Kameme rucio ndiramakaribisha kuria Mawingu secondary tukiheire aitu bathi na ground breaking ceremony ni turenda gwaka civil engineering block nene muno kuria TVET itu ya Kibibiri. No ndingiakurekereria itakuritie kiuria giki kimwe tu na ni njui na ihenya ihinda riri turi Mheshimiwa hihi wahota gukorwo tondu kire uteti-ini ni uiguite ringi nyugu haha na haria uhoro wigie urumwe wa Mount Kenya na maundu mangi ta macio wi mutongoria umwe wa aria maumite kuria kirima-ini gukire ona nginya ndeto wigie ugai wa mbeca kuringana na uigi wa andu na njirigite kuigua kiuria uhoro wigie nginya uheani wa basari ndeto ino uramioerera ati atwanjiria gukorwo ati hihi kirima-ini ni kuraiguikana kwina nyugu ndireciria nyugu ni njega tondu no ta kuga andu matiganiire na ni wega andu makorwo makiaria na urumwe no wa bata tondu andu matari na urumwe matingihota gukorwo makiaririria na matetata maria tukoragwo namo ni genuine tondu gukora ringi basari ni nguheana 2,000 na kwi mundu ungi kuhota gukorwo akiheana 10,000 koguo no muhaka turiuka ta Mount Kenya tugie na njira imwe ya kuga akorwo ni ta basari ni kabona mundu wothe angitarirwo mbia cia ciana iria cigwake handu kuheo mbia ciganaine o constituency ithio turi aingiringi ugakora ni turathinika no urumwe ni wa bata na we are looking forward gukorwo tukiaria ta nyumba imwe ta kirima.
Alright, thank you muno ni ndacokia ngatho ni undu waku gwitikira kwaraniria hamwe na ithuĩ. Ucio ni umwe wa ambunge atumia atongoria aria makire guku thiini wa kigomano giki kiria kihariririo muthenya wa mothe, na ni tugukorwo tukirumania nakio niguo tukiigue miario uria igugithie kiyumiragia munini wa president Rigathi wa Gachagua niwe ugukorwo ari mutongoria wa ngathi ya iguru muno thiini wa kiama kia UDA gukorwo agikinyia guku riri mehariria ma gutabania githurano gia kumenya ni amari tongoragia kiama giki ihinda riu ringi rigitigarite ria kindu ta miaka na mbere ya githurano kinene ni amagukorwo magithurwo, na koguo no mitaratara ino iragithie na mbere na kwarirwo mundu gwitwo Gicimo, no ningi no tugikorwo tukigeria guthikiriria muno uteti uria ugugithakwo kana uria uteti kana miario yoteti egukorwo ikiyumiria thiini wa gikaro kia muthenya wa mothe riria president kana munini wa president Rigathi Gachagua agukorwo akiaria, no ugikoretwo ukiona toguo mutongoria ucio akorwo akigweta gugagituika hihi rimwe na rimwe gugekirirwo nganja kana hihi urumwe wao gatagati gake na president kana ukiri oguo, no ni agikoretwo agitetera uhoro ucio muno. Kau ni kaundu tugukorwo tukienda kurumirira muno tuigue kana ni kwaririria undu wothe ukigimainie na uria kiama kirugamite ihinda riri kana kwina ngayukano kana kwina ngucanio cikire kuo toria ringi kuragituika na gikorwo gutikire no igukiuga. Reke nyambe njokie mwaro kuri we mwena wa studio ni tugukorwo tugithie na mbere na kumenyithia mwiroreri na maundu uria magukorwo magithie makiyumiragia guku na riria mekwiyumiria. Nĩ ngatho Kimani we kũu mwena nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, na nĩ tũgwĩtanya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithagia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikara. Ceceni ya Kameme FM ũmũthĩ manyitanĩire na mũingĩ thĩinĩ wa taũni ya Gĩtengera na kũrĩa maramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe ta njĩra ya kũnyitanĩra na athikĩrĩria ayo, athikĩrĩria aya na ningĩ kũgĩa na kamweke ga gũtũngana na atangathi ngũthi a Kameme FM. Ihinda-inĩ rĩrĩ tabarĩra ya canjamũkanio rĩera-inĩ na ĩrathiĩ na mbere, na no nyende tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye ũrĩa gũikarĩte. Mbica icio tũkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Christine Musa. Magezi o haria ya gaithike thengio kabisa hai kwa wote ndago Kimani ngoro gatugira kwedia haria andu ni iria guthima nyendagia ya ng'ombe kare kamera ya ng'ombe haria Taifa House nikwenda kuithia tuswa advice ni aria wira wa kuthia tunadabu. Asante haya gaithania. Hello, jetako Ankanga de muikaru wa ko Gĩtengera nditaga wĩra wa Susan na stage ayo horaga atoraki aya na kira to mo player mo rehi atia kana nĩ kũringana na ũrĩa ũhiana nĩ kũringana na ũrĩa ũhiana twaku kĩgeithanie ndagĩenda kũgeithia my mom ekore mwena wa Thika etagwo Mary Kahiga na Daniel Kahiga. Very good. Na ndageithia Jesse yothe ya tukutuku. Jesse yothe ya tukutuku haria bara nĩ ndona tukutuku nĩ nyingĩ mũno. Na andũ othe a stage. Ndageithia sako ya Kima. Yes. Sako ya Nekana. Gĩtengera. Na Nairapo. Very good. Amen. Aya tũthi harĩ ũngĩ na nĩ tũrainĩrwo. Waithaka wacho nĩ akinyĩte nĩ harĩ ina. Nĩtũrainĩrwo nĩ Ruseng'ang'a, nĩtũrainĩrwo nĩ Baha, koguo tũgeithia andũ angĩ erĩ. Bahati ambe tũhutĩrie tũigue ũrĩa maũndũ maikaire. Aya tũgeithio nĩ mũthuri wĩ haha. Niĩ njĩtagwo Njagina ndĩ mũini Gĩtengera na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtũ Kameme gũka gũkũ. Thank you. Na niĩ no hoe wakĩrũmba wĩtĩkĩre tu ũnengere karwĩmbo nyine harĩa guo igũrũ. Ũrenda kũina rũrĩkũ? Tondũ nyĩmbo ciakwa cia YouTube tamba waine tuigue tũngĩthiĩ hau tũtambĩte kũigua ũrĩa ũraina tũigue twĩna andũ aya nĩo rĩu majaji aku tikwagĩrĩra njagĩrĩre maitho-inĩ maku ona ningĩ tikũmenya gũthaithana mũno no hĩndĩ nĩ tha ciaku iria ũnginyagĩria o rũcinĩ gwathera o rũcinĩ gwathera. Mũrenda inĩra harĩa igũrũ kana inĩra haha rĩ Haya, kĩgeithia cio ngĩ. Aya na ihenya thiĩ harĩa igũrũ Njagina. Niĩ njĩtagwo MC Kapumu na ndĩraga kũgeithia mũno Baby Talk. Nĩ ndagĩrĩka niĩ ndutaga wĩra wa MC. Haiya wĩ MC gũkũ Gĩtengera. Magwĩtaga atĩ MC nani? Manjĩta MC Kagumu. Ũgĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũkũnyona na ndutaga wĩra wa tuktuk. Yes.
Oguo ni no ngeje tuk ciothe haha Gĩtengera makiria chairman witũ Joseph Kibe na akĩrumba harĩa hatukutuku-rĩ he mũirĩtu tũrugagira kabagara mũno harĩa ndagĩũke tũmũhe mĩtu ĩigana ũna etagwo atĩa etagwo Beti nĩ rugaga na kabagara akarugĩra andũ atukutuku ta nĩroke haha ndĩmũhe mũtu ithuĩ tũrĩaga ũcio ĩni gatũgeithio nĩ ũkĩa Horani mwega Kameme hoye hoye mwega biũ ndĩtagwo mũthoni kuma Nyandarũa Gĩtambuci na ndĩmwende Nyandarũa yothe yathamĩire Kitengera ona nĩ ngũthamĩra gũkũ gũkũ ti kũũru rĩu gũkũ wĩkaga atĩa ndarĩ na gatuka no nĩkaharire lia atĩ wagakĩhara no waharirie nĩ twana ona nĩkĩ acio marauga nĩ mũthuri tigana rĩu wĩkaga atĩa thaa ici kwĩ nyũmba ũgĩka atĩa nyũmba na nyũmba tũrerĩrwo tũtige gũikara kũu nginya nĩ wa mũcomba waikara nyũmba ũkũrĩa kĩ tũrũrĩte tũgetha wĩra tũkaga tũrokaga episode tũgĩcokaga kũrĩa gwa gũtuma nĩ ũkuoneka mbegĩithanie we nĩ tũkuona na no nginya wĩinoke na mũtu koguo heo kamũtu geithania nĩ ũrora atĩ etagwo nyina Irimũ na mũthuri Imo na ngeithi mami witũ Gĩtambuci Njeri Mũhoro na ndĩmera nĩ ndĩmendete na ngeithie mũthuri wakwa wĩra na ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno ya mũririkane amen amen haya na murasta mũini murasta nĩ ine habari zenyu nyinyi wote mzuri nitagwa Oscar Mizani kuma kũrĩa mwena wa Embu nitagwa Oscar Mizani harĩa YouTube no kũngora ta Oscar Mizani na no nyende kũinĩra andũ aya tondũ nyinaga na Gĩthweri ona nĩ ndĩraigua wewe njaga kũina na Gĩthweri tondũ wa swag haya kĩine mbere ya Bahati ũkĩte gũtũinĩra kĩine Mungu tutumie Musa tumekwama Misri kwa Farao ni mingi si kwamba kwenye hizi hiyo Farao hiyo ni mzuri sana hiyo ndio hit hebu imba hiyo ya Mungu tufanyie muujiza tulie tena Mungu tutumie Musa tumekwama Misri kwa Farao maombi tumeaomba sana tutumie Musa yatimie tutaimba haya yote megiriko ya kwa juu nĩtagwo Simon Komo na nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Mathio. Aya nĩ maũndũ ũrĩa marahanĩka kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩtengera ceceni ya Kameme FM matangathi yothe ya Kameme FM magĩkĩnyitanĩra na mũingĩ wa mwena ũcio angĩkorwo wĩ mwena ũcio na wĩ nyũmba na ndũrĩ ũrekinyia thiĩ nĩgetha wamũkĩre mweke na gũcemania na atangathi wendete. Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini mũthenya wa ũmũthĩ no ciĩhanda thaa mũgwanja mũnyugĩ nĩngũcokereria nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.